Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai witũ aroheo goci. Na niĩ njĩtagwo Martha na mũno njũĩkaine ta Minister Martha. Nĩ Joana Poster nĩ mũrona Minister Martha mũkarigwo nũ. Nĩ niĩ na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ngoretwo ngĩtungata rungu rwa CFF na ngathiĩ handũ Sami K amenyete kwĩgwatĩra ta itũũra. Ndathiĩ kũmahunjĩria andũ akanjĩra niĩ thamaga Sami K. Thamaga Sami K. Nĩ niĩ ndĩraenda CFF rĩrarĩ Infinity. Baadhi harehegeti opposite ni ndratungataga hau koguo na no wĩra brother nĩ wa mĩmenya ndigakorwo kũmũheria ngoretwo ngĩmũheria nĩ ndugatĩte hau kahinda kanene no ndikuga ũru kana njuge wega no kũrage na Rinae Lydia Libakonta na rĩa igũrũ ndarĩũria no rikiki na nĩguo ndĩratuĩkire wa kwaranĩria na Sami my brother ramwĩra niĩ tondũ igũrũ rĩroigwo rikiki na kuogo tungata ũyũ ũngĩ no ordinator wageri kũribai ningĩ gũkarimia ndĩrera my brother reke njũke tũtungate nawe kũu tondũ niĩ itũ kana agenda itũ nene-rĩ nĩ kũ-win souls for Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ti marĩtwa ti maũndũ manene ti kĩ ni kwanza ndathikĩrĩirie kĩonekio na ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ kendekia kama mũmeria Gero aterere ndana kwaje handu hatone habata nigatho na umete my brother Sami umenye tutige mu mathutha turia tungatiri tena amure na makarekererio mathi magatungate tutonete na kindu thiini wake. Bwana Yesu asifiwe. Na nikio ndenda kugweta point ino to ni ndona ni habata. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu ndathikiriria Minister Sami ndaigure ena kioneki ota kiriona nikoretwo ndina kio. Bwana Yesu asifiwe. And that is to win souls for Christ. Kwa wĩra mũrenya na gũkũ no nĩ mwana nĩ kwaria mũno Pastor Ndegwa Bull tondũ na mũnene wakwa kĩrĩ haha. Koguo na ndingĩarĩrwo ũguo reciria no njarie tondũ kĩrĩona gĩtĩo gĩa gũkorwo ndĩkĩrĩ rungu rwa Minister Sami. Ngai akũrathime mũno my brother na nĩ ũrathiĩ kũraya na wĩra wothe tũrutĩte nake na angĩ timu nene na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũnyita guoko nginya harĩa egũthiĩ ekuona twagĩrĩire tũkinyie ũtungata ũyũ to wĩra nĩ wake. Bwana Yesu asifiwe na awabariki sana. Ni mamwetikire ndimwendete na ngamutia kugeithania na kuria mundu atungataga. Please. Thank you. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithie yo na tondu wa Mwathani Ngai aromurathima tagwo Apostle Shadrack Kahonoki na nĩ ndakena nĩ tondu wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atuhe nĩ ihinda rĩrĩa Ngai aharĩria maũndũ mega na no kĩo ndoiga ona nĩ ngũka nigetha nyone kũrĩa Ngai arathi gwĩka maũndũ menene gwĩ Samirugo Ngai arokũrathima na ikwaria tondu Ndegwa Mburu noiga tutikarie muno no ingĩgũtigona kaũndũ kamwe tondũ nĩ ngĩonete maingĩ ũtungata-inĩ wa baba mwaka-inĩ wa 1994 noichamanĩtie na maũndũ maingĩ mega namo sema amen. Ũgũtigona kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Ezekieli 17 mũhari wa 22 nginya 23 Ngai akĩaria akiuga nĩ gũthiĩ nyambate nĩ gũthiĩ mũtarakwa-inĩ na mũtarakwa ũcio nĩ gũthiĩ nyune karuhonge kaguo harĩa gacũmbĩrĩ njoke nyambate nako nginya kĩrĩma-inĩ mbere Sami nĩgetha ndũkamake atĩ Ngai nĩ egũthiĩ mũtarakwa-inĩ athĩ-inĩ karuhonge ka mũtarakwa ũcio acoke ambate nako kĩrĩma igũrũ athiĩ akahande wega na thutha wa ihinda inini gagatuĩka mũtĩ mũnene ũrĩa ũgagĩcoka gũtuĩka nginya wa kũgwo nĩ nyoni mĩthemba yothe. Koguo Ngai witũ nĩ egũgũtwara kĩrĩma igũrũ tondũ wĩ kamũtarakwa athiĩ nawe thutha wa ihinda inini ũgatuĩka mũtĩ mũnene ũrĩa ũkũmbagwo nĩ nyoni mĩthemba yothe. Ngai Ndegwa Mburu ndinaria mũno my brother nĩ ndakena nĩ tondũ ihinda rĩu tugire no nginya njũke nyitĩrĩre njambera ya Ngai na ndungata ici haha Ngai amũrathime wĩkanyĩre Sami K tugite kũnene Ngai amũrathime mũno na inyĩra mwĩgũkũ nĩ ndĩmwendete mũrathimwo nĩ baba. Kisha kwa wa mwisho na pamotikene tutwala ni wote kutwala na kukanga my brother okugeithania na kuri tukata boria tago Pastor Kenneth ndugu wa Kariuki ndio jinga kanisa yuko leo utawala kanisa itago by God's grace na ndo atumite kurayo ndimonaga kona wira. Thank you.
Mwathani agocwo nĩ twĩkĩyugo tondũ Ngai nĩ mwega. Harĩ twanjĩtagwo Evangelist Kijo Queen na ona nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Aya othe nĩ arata akwa na ngoretwo nyumĩte kanitha-inĩ wa Synagogue of Church ngoka kũnyitĩrĩra kĩheo kĩa ndungata ĩno tondũ ena kĩonekete kĩrĩa ndĩna kĩo. Ngai mũkamahũrĩra rũhĩ rwega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Anjĩtagwo Pastor Wairimu, nĩmĩte mwena wa Thika, ndungataga na kĩgongona gĩtagwo Embracing Church of God, ĩrĩa yarĩ ya late Bishop Mercy Waciama, but now tuko anga Reverend Samuel Mwangi Waciama. Ene bila Samiro kwenda kĩoneki ndĩraheaga ndĩragia nginya rĩ ndĩra Ngai andũ euri ĩmũnyitĩrĩre nginya atoranie Samiro na Mwathani agocwo. Haleluya. Ajĩka ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani anenehe. Njĩtagwo Pastor Ben. Mwathani agocwo. Nĩ kuma kũrĩa Rũthigiti. Mwathani anenehe. Na baba ajĩtĩkĩria ngwĩte komanda. Haleluya. Nĩ ũndũ magongona mothe na mothamaki mothe ma Kenya merungũrwa makinya maku. Haleluya. Unaamini nĩ ũndũ merungũrwa makinya maku we. No nginya ũkũhotana. Mwathani anenehe. Gũtirenda kũmenya marĩa mothe ũgereire na kũu thutha. Aca mũndũ atuĩka thĩinĩ wa Jesũ Kristo atuĩkaga kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ. Mothe matene makariganĩra agatambũrũka akanyita merũ. Nĩ tũrathiĩ kũnyita merũ thĩinĩ wa itheru rĩa Jesũ Kristo. Haleluya. Na niĩ ndungataga na kanitha hatarĩ. Haleluya. Mwathani agocwo. Haleluya. Na ndĩrauga rĩu ndĩrĩtungataga rungu rwa irũngo. Amen. Ngai akũrathimĩre wega. Rĩu kuma mũthĩ ndũrĩ kanitha hatarĩ ũthiĩ ũnyitanĩre na timu ĩyo. Rĩu mũndũ wa Ngai wĩna wĩra. Na reke wĩra wanjia kũima gwĩtwo na ndũgĩciĩ icio nĩ njega. Tori ũcio mũriganĩtie nake hau. Na icio nĩ cikoragwo na bĩa, nĩ ikoragwo na kũhingĩrwo nyũmba, nĩ ikoragwo na mũndũ ũraingatĩrwo nĩ mũthuri na nĩ aragwĩta ndinyonia kũrĩa ngũrara. Rĩu Ngai nĩ agũteithia ũka mũndũ wa Ngai tũthiĩ ũguo na ihenya. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Zakaria Kĩmani, nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani, tũgũtungata na Sami. Taiguai hũrĩrai Ngai rũhĩ rwega. Neema iko. Bwana Yesu asifiwe. Jikogo nĩ ũndũ wa Ngai. Praise the Lord. Ndĩigua kũnyiha mũno thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na ndĩratĩa Ngai ona gũthikĩria ũguo biti na njarie na ngeithanie. Bwana Yesu asifiwe. Sami nĩtuge nĩ my brother witũ karĩa kanini. Ndanjũĩ ndĩmũĩ wĩini-inĩ. Ndakorire agĩkwo show ndĩ nyũmba nderorera mwanake ũcio ararigĩria na kuga nenda kũhingũra wĩra wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndigua ndahotwo nĩ kĩũria ndagĩka maithori ndĩ nyiki nyũmba no mũthĩ ndaigua nĩ ndagieka biũ ndoya thimũ na ndahũra. Bwana Yesu asifiwe sana. Gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kuoya thimũ yakwa. Niĩ ndirĩ ndahũra thimũ ya Serem. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ũguo mũthĩ ndaigua wĩ mũthenya wa gũthiĩ kwandĩka handũ. Hihi nyandĩke handũ atĩ he hĩndĩ ndahũrire thimũ ya Serem yakĩnjoya njaige muoya. Nĩguo muoya kũrathime na ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũkũreherwo andũ a mĩthemba mĩingĩ angĩ methe biũ. Ndũkanarore gĩthithi tondũ nĩ Ngai ũgwĩtĩte. Ndũkanarore gĩthithi, ndũkanarore andũ arĩa mena mbeca nyingĩ. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndetirwo nĩ Ngai mweri wa 2019 no ndarutĩte na hau mbere-inĩ ndĩmwĩtirithi. Rĩrĩa ndamorirwo Ngai nĩanjaririe na mũgambo akĩnjĩra ndamwĩtĩra thĩni na korwo nĩikinyĩte mũico na njĩra mathinekanĩtio ndĩmahe kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngaigua mwamũra hathima njĩtagwo Pastor Winnie kana thũ ya ngoma. Tũkũmera ndahonokire ndagĩire thũ ĩmwe thĩinĩ wa mũhuro wa riũa na nĩ ngoma. Ngaigua mwaro mũrathima na nĩ ndakena ndegwa kurutwo na Waigũrũ wa Karanja kuogomenyeire na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Sami nĩ ndagĩa mũrata mũtungatĩri. Amen. Kũrĩa guothe gũkoragwo na maũndũ hunjagia andũ ndora kũu waikaraga no ndĩrahunjagia mũrera kũu ndĩrahungũrwo mĩaka ĩna ndĩrerwo ndĩrarĩ training. Ndĩracokio na irio ciothe
Ole